Kama ucio ni mwenda zake Makibi James. Oh yes. Ni raiga riwa ona tutiotete. Tugota. Riwa tutiotete. Yes. Na acoka korota mbeũ njĩthĩ mũno. Akiuga nĩyo njarĩre mũno tondũ ona arĩkia gũthoma rĩ. Aiga marĩkagĩria hũka-inĩ kana makanga-inĩ na kũu baithĩ atĩ mararĩo makĩhũgaga. Tikwega ona kuo tondũ kũinũkia boco wa mũthenya na wa days by the way. Especially korwo rutaga mawĩra marĩa tugaga atĩ nĩ magũkĩinũka na mbia rĩ. Nĩ kwĩ mawĩra marĩa mũndũ agĩkoragwo atĩ agetereire mũico wa mweri. Nĩguo agakĩinũkia kanyamũ. Na mũcara. Na kwĩ mama ũkiuga atĩ nĩ ũkĩinũkia kanyamũ rĩngĩ o mũthenya hwaĩ-inĩ nĩ ũkĩinũkaga na kanyamũ. Yes. Life is becoming very difficult. Yes, because people out there are very hungry. Na gũgacoka gũtuĩka mbeca iria irarĩhanwo rĩ itire irongererwo. No ningĩ indo nacio nĩ cithiĩte ciambatĩrĩte bei. Exactly. Weco gwathoma kwanja indo ũngĩthoma Kenya ĩno wage wĩra. Ta nyamũ ici ciĩtagwo anga statistics rĩ. Yes. Nĩ thia ongerwo andũ arĩa mataraga matirĩ marathiĩ kũndũ. Ũthiĩ mũndũ mabuta wĩra. Kwĩ mawĩra. Atĩ wĩra ũtangĩandĩka atĩ no wandĩkirwo wĩra ta wa research atĩ ta research mawĩra ma ũiguaga atĩ metagwo ma accountant ma auditor mawĩra macio bũrũri ũyũ na nĩguo andũ maregeire mawĩra-inĩ wambĩtie kũnjorotaga mũthuri njorote njoro ndĩrakwe bũrũri ũyũ kwĩ mawĩra makoragwo maritũ mũno na niĩ ngĩ-advocate rĩ ona thaa ici what I'm saying is na by the way ona he handũ njĩrĩgĩte kũigua tabarĩra yathiaga na mbere na yarĩ njega mũno ngĩigua mũndũ arauga atĩ we aumĩte university fulani agacenjia from that university akaingĩra technical university nĩ gũikia ritho wĩ handũ kona-inĩ ũgakira ũkona atĩrĩrĩ nĩ mathabu mekagĩrwo nĩ wa graduate mathabu mekagĩrwo makambuni agacoka gathikĩrĩria kambuni fulani nĩ yahinga akayathiĩ South Africa ĩngĩ nĩ yahinga akayathiĩ nakũ akira ũkoria na tondũ wĩ hau we ũgakora kĩ ũgacoka ũgakira ũkaiga atĩrĩ na by the way ona korwo ndiathiĩte university nĩ ateingĩkaga wege ingĩenda gũtuĩka makanika gũtuĩka makanika wĩna ndigiri na ũgakora mũndũ ũcio nĩ athiĩ na arĩkia mĩaka ĩrĩ kana ĩtatũ kũu exactly na acoka auma nona nĩyandĩka wĩra graduate na nyamũ ĩtagwo mechanical engineering nĩ wachomoka nayo acomoka nayo we nayo ũgathiĩ ũgathoma nyamũ ĩtagwo auditing ũkahĩtũka na first class honors. I'm telling you wacoka garirikana nginya IEBC ndũĩ gũtara kĩtaga mathabu magakũringana Kenya othe no nginya kararie andũ aingĩ no nginya makararie kĩreka mathabu macio ũkona it has to be a problem no nginya ona wĩ mbeũ njĩthĩ this time round ũhingũre maitho wambĩrĩrie kũrora nayo nĩgetha ũrore atĩrĩrĩ what is this that I can do atĩ no nyandĩkwo kana njĩke atĩa ndĩyandĩke tondũ rĩu waiga atĩ nĩ ũhoro wa kwandĩkwo kambuni kũhinga irahinga iria ingĩ by the way nĩ redundancy ciekuo nĩ gũthiĩ mathiĩte makatĩte cost cia mĩcara ĩrathiĩ nyitĩkwo na to mĩcara marathiĩ manyihĩtie andũ o enyewe kwa essential services rĩu nĩcio iratigara maũndũ maya mangĩ nĩ mareka atĩ ũgũkĩandĩkwo kũ no gũgĩka kĩũndũ by the way ũramenya atĩrĩrĩ no wandĩkwo kana wĩke atĩa kana wĩyandĩke no rĩu imagine atĩ auditing weka auditing nĩ ma wacoka wacomoka wenda wathiĩ kambuni-inĩ woka na gũkũ wambĩrĩria kũria wĩra ũgathiĩ kambuni ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ niĩ ndĩ auditor ndĩragraduatire last year wahota gũthiũrũrũka gũkũ mũico ũkendia matumbĩ na maku magĩcama mũno na mwanake ndĩronire araigire ona bandi ndĩendagia 8,000 matumbĩ ĩni na divider ĩni and he's a graduate ĩngũci aramendia na design ya digiri biũ by the way kaigire we aratigia 8k per day na nĩ gũtigia iria rĩu arutĩte expenses ciake ĩyo nĩ baida na ndiramenya ndinahota kũrora nyamũ icio ciake wega comment tondũ rĩnjũ hau ũngĩikũrũka hau ngenda no nginya wone KRA mwandĩkĩire makwandĩkagĩra tunakujeki bro
kana makwandikira ati unengere Kaisari kiria gigiake. Yes. No, things are getting tough. No horo akindu turagita ati mawira ma twitaga white collar jobs. Yes, mawabici. Yes. Teno wandikirwo wabici Na kwandikwo thiini wa blue chip companies. Yes. It's becoming very difficult, my friend. Riu tha ici ni wirutire wira na moko maku muthuri na ndirakurio na ndirakureta muthenya ungio haha ona tha ici taru no aguo wainuka na kugicagio no kondu ri ngombe ri ukaingira kuria wendaga kugurana wetagwo kwao wagathoka no kana matuirie ngombe ugetia gitiu gakama tondu ucio gucoka ikari ati ingiro ndirendeka guku ndigathi kwambiriria ati ndathie kwiruta gukama ihinda ri ni ukwandika guku Facebook-ini uria nurenda mukami akaumiuka Eddie. Yes. Yes. And you work magic and miracles. Yes. Miracles hadi nyambo icio. Ati ni ukwata gwika atia? Gukama. Akune kureithia. Maundu maria andu mekaga basic. By those things. Yes. Wambie kwiririkania oro wa joint iria wathomete tene be thukuru. Teno ni joint. Yes. Nendo enge etagwa gake. Joint. Ndirikanaga go yo teno ni joint aka no ndirikana. Ithia gwa kaitanda. Na dafteru. Yes. Dafteru joint. Ukaririkania nyambo icio ati no akinya handu by the way. Okire ucoke kuraica mara. Wone undu uria mwega gwika kuu ri. To mite thirikari na hingurire ta mwari. Twari kuraga ba ugekagira andu cukuru na ki. Na metha. Exactly. Yes. Na no kuona gia ki? Gia kuria. Gia kuria. Tondu ni uguthiururuka muthuri. Uguthiururuka ti kwega. Tene ndakwiraga twirika kwaria nawe haha ngakwira ati tene ungeiguira itura ria nyuhe mundu wathi university waingira university ri already ni mwamenyaga mundu family iyo ni yateithika riu tha ici ri tondu mundu ria no akona wira utwa mwana university andu makorwo makaga aimira ku no ngai tondu arigiceirio ni mathina mothe hau mara mamuthiurukeirie ri aracomoka kuge kindu kingi by the very different. Yes. Na kiria watwarite kuria agacoka ru ningi akaumira na guku kana hindi ya graduation ri ndo mara graduate ri makigia munyaka mundu uria wakwenyo gakorwo ehona ni mwitana ni araria akamera mamenya guku gutire wira mauma moka mathondeka mawira imagine ukirugo hindi ya graduation Igo oranyitaga kofia gakuga ikira iguru mukimenyaga ati inyu ni mwarikia na first class wira. Yes. First class ona leo winayo. No the second in command. Yes. Ino bururi wa Kenya. Akwa na umenyo no auma guku. Tika mwarikia tu kofia na ku iguru. Ega kofia na ku iguru. Au gutikwa. Nduike atia. Ikono wa graduate ora graduate ukiuga riu ndio gore ndathi ko apply kira ndirathomaga guku thukuru makambuni-ini ndio wikite aga maundu ma research. Yes. Hakora kuria urenda kwandikwo tuwiciritie ati guthia ati kuria wira wakora ria muico riria mandikanite hindi ya Moi. Yes. Matire macoka kwandikana andu aya makoku maturaga kou. Yes. These are becoming very difficult. Tondu andu arecire ati niho kwehocia no mundu ni ambiririe gutwika riri you become entrepreneurial. Yes. Na to uguo wika ri utwike mundu a jack of all trades. Ndo tangika ati as long as it's making you money. Exactly. Yes. Ndo tangika ndo ni ukuhota gwika ati tondu waiga ati tondu racomokire na kura coka ukaikarire mamu anyu hau ri ayona guke mutuma irima wetereire tutithage na laptop ati ni ma application we wikagia we nyumba wikagia atia urigua ni kuroya no ritho goka guku Nairobi thaa 9:30 cio tugu ogo ni ayo gripo gwata ake kwire na ukunja tikwega especially utira favor the young generation. Yes. Utira ma favor by the way utira ma favor na riu endiria maica maikara uguo ni mamahinde ni hinda ria mundu nake ambiriria riu kuhuthira meciria make uthombocane biu we utekomaka no utekwenda kumenya kiria andu marauga tika wari na digiri ndo ngeikara gwa tuge gate ati we na digiri uguikara riu hau ikarire mamu anyu hau tanga no ahitukiria anga wekete anga atia gukira ndo igwa matwetereire wira nie ndingeruta wira muna ndingeruta wira muna nie thomeire kireo ni field yakwa ngwire urathie mwako-ini na mundu uragukoma by the wa 8 na wewe na master no ngai wetereire no kega ndingeikara mucii sitaka nyumbani kana okorwo ti uguo wona kiria turakiuga wona kavere ugacomoka kuria witetwo woka na guku
Otari kwa joko ni to maundu ma urona riu ma warimwe no that yes ni rakora ati kwina rimu ingi muno maraima thirikari magithia thini wa private ndiru kuona thirikari ndirandikana ndari wagenda address ndirigwete randikanire ri na hindio no wacomoka na kuwi mwarimu ri ucoka wige ati no graduate uthi koria wira wa warimu Right, we tura import, tura export kiria, tura export manases. Yes. Yeah, that's exactly what we are doing. Guku uti na nafathi. Utakiri. Ni ingi gukira uria marabataranika. Ni. Ni ingi mene there, very many. Na ciana no iraingira kana aria mararikia form 4 no marathie ugakora mathie na singio. Exactly. Agurire riu ni hinda ria kwambia gwiciria uria mwana waku angika. Apart from gukorwa ati ena madigiri macio ena githomo kia mabuku ena githomo kiu kia mabuku ri no aguo gwika no aguo kwamba kuyuria ni ate ungi angika undu wake ni ukamurora go kamuikia maitho ni ukamurora go ukora mwana aku baithe wone wendo wake wa mikorobia uri araria makorobia ukamwira muriu aya muthuri ndungihota gwi sustain murire ucio wa mikoro no uhandire makorobia maku Murigera rari kai korobia na githeri. Kamwira muri undu ungihota gwi sustain. Tuthie ala kamugunda kana gakure gicagire. Mekanuthu kaega ukaguthe mehas. Ukamwira karinga athiko. Nigetha uhote kuria ngi. Mikorobia. Ni warona ngi. Wira. Na tondu ena wendo ucio wa kuria makorobia kurega kumatendi niki. Ni akumarora. Akumarora. Soko igwe mamberia kugia beto nde heko ndaigwete tari mamuranga maragurirwo wega muno. Exactly. Yes. Maica make maikara wega. Ukarora murira wake wa nguku. Ukona nguku atarita mathagu meri ni arakaraga. Ukamwambia na kaga kamwe muri no ko no kugia digiri tutirarega no ndungeta gwi sustain murire ucio uraria nguku ri ndungeta gwi sustain na kugura nitiguo no urithie twaku from there by the way uri korwo guku ageka ati eto joru ya kothi akaiga nie ngambiriria nguku ndambiririe na ruoya na ni baba wani pucire muno na baba pucire muno akejakira kaga akikia ruoya ku Ugoro karo uruta na ngiona ingi no kone nika swika umako kigora swika mwe igitiguo no dio wako ngangana turangangana na gutwara ciana mathukuru mena goro dio cio riu ugatongie ene mathukuru mwana kauma ku acoka agoka na guku riu ningi akamberia gwetha wira tari ko gwetha John de methaini takega ukahonoka wa muru kwa cia ndamenyete alikuwa anajua sana turaruta wira ona ciana icio maciothe ci hamwe all of them makorira ingi guku gatagateini wanapotelea huku katikati na niguo mathomo magire goro taru university ndiramenya kuria aciari megwika uria ndio uria megwika ndio ni SMS demo ni roka ngirima na 3 mekindu ngirima na 3 na acoke arikie aume hingo wendetie nginya tumigunda two kana mahiu maku gokatu agokore au agokatu ena ka laptop kwa mugurire no kwaroka gakwira ati riu ndina laptop no riu ndirenda kumenya uria ingika rendia iratu ciaku riu nige mwambia kureha na iguru ugwika atia omure ya hairia ukujigwa ninge anywe bangi ito ya guthimira ogwa kona akirikia gukorwo wi muthiru kanywa bangi ona kinya karigo ringi arikia gathi ni kwa wira ukoneka ku na arabatara taru ciana ciaku gaikara gogo gaikara nacio Saturday imwe ukarora gokona mundu ucio kamera mirire karora mwithambire kana we ni ukurora ndungiaga kaundu we interest yake tiga mabuku ona akeria turugano tumiario twake ri niki kingiendete ni ati ungiangika what else apart from the books and cartoons ungihoria TV o mangika atia wahoria TV mekaga atia mathiaga toro ukamenya we ndungitonga no riri we ni wa thina tondu riu ati ungituika thi ciana wamahoreria TV ni toro ati no mathire toro guti undu ungi mangika matingiuma nja they are not innovative, they are not creative atiri kindu mangihota kuwikira ni wega ukama observe, you observe them and see them tondu haria hakinya handu by the way ni maisha ni mekuritoha muno maisha itakuwa ngumu sana my bro itakuwa ngumu zaidi na mararitohera riu the generation yo turari horo wa riu ithu tutikiri na maisha muno ati mawikara ona kona magwitigira ona kona ogugikara ri miaka tigeti productive kai kare igana ukuria gathina kanini tu coka mwathani waku agwite tigeti tukora we productive kuma wambie kumena irio
Oriaga irio riu cia itari undu iracama. Agia kumena irio. Yes. Waya ni mwekirira icio ciothe. Kerwo ihi baba ria. Amore gathani. Ngaire. Ndwiringirira nona nginya hwa nduna ria. Ngweringireria. Aro maici kwa igere ndekaimba. Kotigetie ko. Anini muno. No, ai nyamucio uraigwa icio technical colleges. Monako ona ko ni graduate ni graduate na athie na agia na degree. Agicoka ingire ku akwire ni kiri arenda gwika ku. Kuringana na interest yake. No kimwira akirora ningi maundu maria matakiri kuo maingi. No mwire cirio ria no ukomwira cirio ria ngithondeka ndege. Morio ni kejero ni ndimeikarite kuma hindi ya Kenyatta. Na tiga mundu umwe wari kuria Nyeri wakite ndege kiumbuka yandire kumuragira marigo-ini ri. Morio ku atonya ri ukiuma ku ni gwena uheithie gitio. Jakira helicopter Morio. Anga kwari ngwari wa ikino. Ngari ikino. Are ngwari anga wa ikino. Leo kumwira. Kumwira tono ikuruka ko dia utuika tandu ari angi. Acha. Yes. Just look for a niche. Tokinya utuika makanika. Exactly. Just look for a niche. Yes. Yeah. Toro ukiri na maundu maingi muno especially ndo maundu mareko ma engineering. Ni kuri ma engineer mi beba maingi muno turaga kuma na gukunja. Yes. Ngiria nginya Martin. Wa kaba. Martin igesa. Yes. Bearing ciake ciothe nginya kira ciumaga nja. Wa bururi. Ira yu asa no mwere Morio ni no nguguria macuma na ni tukwaria na mundu wa maskira bumeto. Oyo gwitwo Maina. Wa Tumbros. Yes. Mundu cio Morio ri. Macuma ni onaga. Atwethere cuma ici cia high quality. Ngugwethera machine ya gutweki ugathondekaga betting ndina market muthuri marata kwa itagwo Martin. Athukira ndoneka boroti. No mwangi wa gutwekia Morio ngugwethera. Mokanyithaga macuma macio ma mundu gwitwo Maina. Yes. Wa Tumbros. Mothe mekiragwo riu ningi kiria container makarorio China. Magathie gutwekerio kou. Magathondeka bearing yo soko cikedio ko ningi goro taki. Igacoka na guku no koraga thiini wa macuma macio ma Maina wa Tumbros ari ona bearing cie hau. Yes. Anake mamwendeirie. Ndiru kuona. Riu ndumwire mwana waku agia na kindu gitagwa niche. Yes. Amenye ni ati agika. Nukumwira nigetha ukiinvest tondu riu mwana waku gutuika ni akurehera degree muci ni atigire gutuika kindu ya gwitira mwira thondeke rocket. Yes. Kwa mweri Morio baguthiagwo kwa mweri ndwe no twitwo baba. Na baba ndari mundu mukigu. Morio ningethoro na ni ukwa kuria kwa mweri. Wathie kuria Technical University ri. Thoma. Nigukurihira mbeca iria ciothe marenda nigukurihira. Ngukurihira. Nawe uthome guthondeka rocket. Morio muthenya umwe tukamingira nawe. Tuthie kwa mweri. Tugatiga nyukwa haha. Tumutigia kiruga akamwire ihite tukorwo twacoka. Tondu igithondekagwo no andu. Igithondekagwo ni andu. You just need to be ambitious. Tondu amwira ukethe wira ri. Muthia muri handa kahua nake. Muri munya karia gakwanyu ga tene. Mugikira karia kangi getagwo Ruiru 11. Yes. Na karia kangi getagwo Ngaki. Wona urakira hukumwira atiriri. Gucia rurigi na gucia ta mundu ukiri na degree we nawe uragucia ta ro mundu wa uku gicagi mukahitania ale turaga ni umumenete mukirira ke hau ede athomeire nyamu ici cia gutara andu statistics cia athomeire aria thina karagwa ate athomeire anga na economist ni atukire economist. Yes. Ni graduate ya kana bachelor of degree ya bachelor of K. Ukamutwarira kigo wa Njenga. Yes. Wa Njenga akamwira kungika ka opening ni kugwita. Thirikari ino ikaima wathani-ini. Kungika ka opening ni kugwita. Asante sana. Ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingine ugetwo Monsemo. Ni nani getwo Kata Tukihoma. Ki ni 21 mweri turi wa Agosti. Agioka maundu